Hatarĩ marĩhi gũtirĩ ndemu ĩgwakwo. Rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa rwatinda barabara-inĩ ya kuma Thika gũthiĩ Naivasha mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Aikari a matũra ma Kĩriko, Bucana na Kanyoni magĩtabania mũrũrũngano wa kũregana na waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ matarĩhĩtwo mĩgũnda yao. Mũrũrũngano ũcio ũrĩa ũthararirie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩyo kwa ihinda iraya nĩ ũcũngĩrĩrie maabitha ũgitĩri kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kwaragania aikari aya arĩa merumĩte kĩni atĩ matiragũagũa gwetha kĩhoto kĩao. Enda mũrũgamo wega mũsimame kidete na mwĩtĩkĩre kuona atĩ phase 1 wetũrarwo phase 1 mekũrĩhwo gũcoka kũu guothe gũtarĩ kũrĩhe mathiĩ tũgacoka twĩke atĩa na kũu thutha. Ndagũthaitha mwĩyũmie na tĩri ũyũ wanyu wa Mũmbi na Gĩkũyũ na mwĩyũmie na indo ici cianyu, mwĩyũmie biũ, ndemu ndĩkahingĩrĩrio hatarĩ mũndũ ũtanengeretwo mũndũ kĩhaki yake haki yake. Maiyũirwo nĩ matũkũya na marakara maingĩ nĩ mathire na mbere kuga makoretwo magĩtangĩka kuma thirikari yanĩra gwakwo kwa ndemu ĩyo mwaka-inĩ wa 2011 hatarĩ ũndũ mangĩkũria mĩgũnda-inĩ yao. Tũgĩthiĩ na mbere na mĩcemanio ya kamĩtĩ tũkĩiguanaga na andũ aya a maĩ tũkiuga mũgũnda nĩ kwa mũgũnda na andũ othe magĩtĩkanĩria ũndũ ũcio na memorandum ciothe tũkĩneana kwa maĩ na kũrĩa guothe. No rĩu rĩ tũratwarana nao twendire mĩcemanio tũthiaga gũtirĩ gathumuni kana gacari. Mũrũrũngano-inĩ ũyũ ũrĩa ũkĩte thikũ igĩrĩ thutha wao kwĩrĩrwo kũrĩhwo kamũira waki wa ndemu ĩyo ũcokereirie nĩ mokereire kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Athi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire waki wa ndemu ĩyo nĩ kũmathutũkania harĩ ũheani wa mawĩra. Nĩ tũkũthikĩrĩria atĩ wĩra ũyũ rĩu ndũngĩrutĩka tondũ mwena ũmwe nĩ mwĩke atĩa. Nĩ mathire na mbere kuga nĩ marakungio wara harĩ marĩhi ma imwe cia indo ciao makiuga mũtĩ ũmwe wa kahũa ũrĩrĩhagwo ciringi 200 handũ ha ciringi 3,000 iria ciaiguithanĩirio. Gĩtina kĩmwe kĩa macani kũrĩhwo ciringi 500 handũ ha ciringi 1,500 na mũtĩ ũmwe wa mũkorobia na makandamia kũrĩhwo ciringi 6,000 handũ ha ciringi 10,000. Na tũtiragũagwo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mehĩtĩte kwaga kũng'athũka mĩgũnda-inĩ yao na kuga waki ũcio ndũkwambĩrĩria matarĩhĩtwo makĩũria thirikari ĩtige kũmaigana hahũ ya kũmeheria mĩgũnda-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.